karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri twatanya ati haria hothe muratwirorera ng'ongo ciothe bururi uyu muri thayu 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 togo Michael Jenga na muthenya ni njugaga ni thayu Jabaira. Good morning. Good morning. Kwega muno matwirigane haria kindu mugwanja ugwe itigitie twakoma mathaa matatu andu ni andu mejifanyaga wazembe watu wana no muthi ndaigua ta ndakoma tot uria wigagirira u ni hurumukire ndarigwo okera ni ruzini ni ndi hurumukire ndecia ndikimure gatagati. Karibu sana uhoro wa rusini. Ndio na uru mimi niko salama. Very nice. Na umuthi tukirora maundu matiganite horo igie cukuru na twina CC guko Nyairobi wa Nyairobi guko Nyairobi turamwira ni mautite wira mwega muno to ni Jona nene yake na ake tondu no munene ni arakeigua no matirera andu makirete ki taigana ria mbogo kundu kwina kamboro gitao kamboro kana kamboro colored homely kundu kwina thibitari na ndoiga atiri kwana Paris no rika twirire Janet ati mundu uyu nikurehe hathara muno Nairobi riu no na ke Ngai ayaturehera mureki uyu tagwo bade maundu ni mega niguo ndreciragia muthenya ungi ati ndungirehe mundu uikagia mahiga na kuhura thingo ngundi da ona kaburu akona ihiga ria guiki akambura kuhura thi gingi ngundi nate mundu araigua wete yurie kaburu iraumire kwa rimwe imagine itoire kuo ni kwamburu cia mburagwo andu magikagia na ciiganagirwo nda cia rume ndonire kirori KAY kia mai kieruhua ndero irori icio itoire kuria Ministry of Works yoka ukaigwa mundu ni aruta kiranga shaft ne ya battery kai starter ya exhaust ndacionire ku irori njeruhua KAY ukarigwo ngari ino toire iri o hau. Anyway ni ndaugaga option ya mbere kwaga guthura mutongoria mwega thura mojeshi tukurehe bandi haha ona ke agiukareke tukaria githweri kienda guthira githiri tukwaria ginya gicumari tone njonya akirehwo ni muthoni ni tugaicira muthenya wa muthi Njenga twenda kwaria horo igi macukuru horo wa ciana gucina macukuru niki kirathi na mbere tukorogeria kurora ati riria atongoria mare behave uwe nacio ciana atia gicicio tondu ciana nikio gicicio tondu nyingi ndacoke ndaigua wina tha muno ati mock exams iria marekire cia kura kana meta yari maronirwo acio matire tayari ona hanini mahota ukana tugumana tuigue twi mucie matire tayari ona hanini twaithagumia Habakuku 3:17 guthii uguo nginya 19 na toto na mutungatiri ni tukumweta ndeke atwire ni kuuga ate kuringana na kiugo kia umuthi no riri ona mikuyu ingiaga guciara methabibu yage kuruta thabibu kimera kia mita maiyu githuke migunda yage kumia ngano ona ciugo cia ng'ondu na ng'ombe itigwo theri ndaikaraga ndemukenu na ndemucanjamuku ni gukorwo Mwathani Ngai ni muhonokia wakwa. Mwathani niwe unjikagira hinya atumaga maguru makwa mahuthe wega o ta mathwariga na ni agitagira ndi o kou ire mai ni ki oro by the day ukorereire hwai twatigana ndakora mundu gwitwo Mankush pastor Kuria ndakora agithoma the same thing. I was very impressed ndakiona tukiri oroho-ini Reverend Wagoto. Yes. Otuda kekemwe ni atia turero na utuhe mwihoko no igwa twakoma mathaa matatu ndugecirie ate tuturira hinya muno ona ciugo ciakwa cia mburi cirigurirwo twikire hinya tu no ngwihe muoyo no ngwihe muoyo ucio ni uhoro munene muno uhoro wa kumenya ati gikeno kiria tukoragwo nakio kia uhonokio gitiukaga ni undu wa maundu gitiukaga ni undu wa tonga gitiukaga ni undu wa maundu maria maguthiurukirie magukorwo mari mega kana mari moru gikeno kia uhonokio giukaga tondu wa kumenya Mwathani Jesu ari thiini witu gutiri hindi tungituika akuhotwo Mwathani Jesu ari thiini witu gutiri hindi tungiaga kugia na gikeno
o ta ũrĩa mũndũ ũmwe augaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai atĩ because he lives I can face tomorrow. Koguo gũtiramakania rũciũ rwaku ruhana atĩa kana ũmũthĩ waku ũhana atĩa kana maũndũ marĩa ũragerera nĩ ma mũthemba ũrĩkũ. Wahota gũkorwo ciugũ ciaku itirĩ na mbũri, mĩgũnda yaku ndĩrĩ na kĩndũ, no wĩna thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ Mwathani Jesu Kristo arĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtuĩka wa gũkũhota. Koguo gĩkeno kĩa ũhonokio kĩrehaga kĩĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ tũkũhota kũ-face rũciũ, nĩ tũkũhota kũ-face maũndũ marĩa mothe matũthiũrũrũkĩirie nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ Mwathani arĩ thĩinĩ witũ, tũrĩ makĩria ya atoria. Koguo ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno atĩ ona ciugũ cingĩaga ng'ombe kana mbũri, ona mĩthabibũ ĩngĩkorwo ndĩgũciara, kana maũndũ marĩa mangĩ mothe matũthiũrũrũkĩirie matigũkorwo marĩ mega, tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ no tũgacemania na rũciũ tondũ tũrĩ makĩria ya atoria. Amen. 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 Clear, simple, straight to the point, podcast kind of preaching. Ati odoka. Thikũ ici rĩ, andũ matienda maũndũ maingĩ. Menda maũndũ mahũthũ toguo. Na nĩtũgũkorwo ningĩ twĩna mũgeni witũ kũhetũkĩra Skype, Dr. Margaret Bothe agĩthomithia kũrĩa Technical University. Twambĩrĩrie na ageni aitũ mũthenya wa mũthĩ Janet Muthoni Ouko nĩwe CECM, County Executive Committee Member, ũhoro wa gĩthomo thĩinĩ wa County ya Nairobi. Karibu sana Janet. Thank you. Thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Thank you. Ũrĩ oho? Niĩ ndĩ ho. Na ndirĩ na ũru na Ngai no amenyereire. Na nĩ kuongerera njuge atĩ nĩ ndona nĩ wamakio mũno nĩ ũhoro wa kiugo gĩkorwo gĩtarĩ na mbũri. Na ndona tondũ inyuĩ mwĩ mbeũ njĩthĩ hihi no handĩkwo hauge ona bengi ĩngĩkorwo ĩtarĩ na mbia nĩgetha ĩkũnyite wega, nĩgetha rĩu mũndũ akorwo akĩmenya atĩ ti ũhoro wa kwĩhoka Ngai, ti ũhoro wa atĩ gũkorwo maũndũ maku nĩ maikaire wega, ona rĩrĩa ũtaikaire wega hena gĩtũmi gĩa gũkorwo tũgĩkenera Ngai nĩ tondũ tu wa muoyo na tũkauga Ngai atũigane. Amen. Na kũratuĩka atĩ hĩndĩ ya ngavana ũrĩa ũrarĩ kuo mũratũragio nĩ Mwathani na kwĩhoka Ngai nĩguo. Na reke njuge he maũndũ mũkũgwetete hau mbere-inĩ na no nyende gũkĩgweta njuge kũrĩ siasa irathiaga na mbere hau mbere cia kuga atĩ hihi mũnene wa NMS ti mũthure nĩ andũ, na koguo andũ makakorwo makiuga democracy na ciathire cia ikurukire, no kũringana na maũndũ marĩa mekĩkĩte na nĩ wega andũ a Nairobi magakorwo makiona o wenyewe na maitho mao, nigetha nĩ tũgũkorwo na discussion ĩngĩ tũgũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ, democracy ĩno rĩ tugaga nĩ democracy ĩgũtũrĩa kana nĩ democracy ĩgũtũteithia, tondũ maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ NMS thĩinĩ wa kahinda kau kanini nĩ maũndũ ma kũgegania, tondũ thibitarĩ iria ciakĩtwo Nairobi na mũikari wa Nairobi no arakĩnjigua tondũ ti ndeto cia maheni atĩ bursaries iria ciheanĩtwo Nairobi, nĩ tũraheanire bursaries worth milioni 500, MCAs anyu nĩ maraheana bursaries icio, nĩ mbeca ciraikarĩirwo nĩ mũndũ tu nĩ ũndũ tu wa kũnana akauga ndekũheana mbia, na tondũ ataraheana mbeca ciana ciĩ mũciĩ citithiĩte cukuru, ciana ciĩ mũciĩ, aciari mena ciana mĩciĩ, no nĩ tondũ tu wa kũnana na kwaga kũrĩa angĩtwarwo akauga ndekũheana, ndegwaka mathibitarĩ, ũrĩa gwĩka nĩ kũhaka rangi Pumwani na maũndũ matarĩ nginya na kũrĩa marĩ. No thaa ici nĩ ngatho tũgũcokia andũ aikari a Nairobi tondũ tũrarĩa kũra mĩaka 5 ĩngĩroreire ũguo tu, tiga nĩ ũgĩ hihi wa president witũ na Raila Odinga magĩkĩona nĩ wega macokanĩrĩrie Nairobi, na Nairobi rĩu no njuge kuma ũmũthĩ nginya 2022 tũtigũtara mĩaka, tondũ tũngĩroreire mĩaka 5 drama ĩno ĩngĩrarĩkirwo ĩthiĩ na mbere mĩaka 5 2022 ndiũ tũngĩgakorwo tũhana atĩa ithuĩ, tũngĩkambia kũ gavana ũrĩa ũngĩgathurwo angĩkambia kũ. Koguo nĩ ũhoro mwega na nĩ ũhoro wa no njurie aikari a Nairobi mahe NMS all the support iria makũrequire, tondũ niĩ harĩa njikarĩte rĩ, bata wakwa Nairobi ti no gavana wakwa icio, na ndigwĩciria harĩa andũ aingĩ nĩ marenda kũmenya no marenda kũmenya services. Tarĩu wakĩrwo thibitarĩ ũreherwo thibitarĩ hau nĩ equipwo na ndawarĩ, ũrenda kũmenya no warehe nĩkĩ, wareherwo basari mwana waku acoke cukuru rĩ, ũrenda kũmenya yarehwo no kana yathiĩ nako. Koguo rĩ, reke njuge Nairobi rĩu ona no tũrũgame mbere ya andũ na twĩtĩe ta the city, tondũ nĩ hararĩ na ndeto itarokaga namba njega mũno na twathi mĩcemanio na kũrĩa andũ magagĩtũria ona inyuĩ andũ a Nairobi kaĩ ona inyuĩ nondũ mwĩkoragwo mũrĩ inyuĩ athomu mũno, anga haha nĩ mwakĩkire ngero haha hena igeca, na rĩu at least tũcokerie Ngai ngatho, we are better now. Borehole 90 within a span ya kahinda kanini mũno, kairarĩ kwĩ no ũrakunĩkĩte indo ici cia gũtũra borehole itũire kũ?
reke njuge utongoria urari ho Nairobi ri na ni ronire nginya members of parliament makiuga ri itawe urie members a parliament aria mekuo 17 makiuga matire maingira city hall kuma riria governor athurirwo matire maingira city hall othe ni mehereire ni mathire magitiga tondu kurigana na uria makionire gwaikara investors othe makiehera magithie andu othe nginya riu gukihana nginya ta kwariga guikara yani gutire mundu urendaga guka nigetha andu maranirie ona ithuĩ mawaziri maria twari kuo ni wonire andu ni methiĩrĩire maundu mao magikiuga riu we tondu ni wakioneka tari we ukiwi maundu mothe ri tagitindike na mbere tukione kuria gugikinya so ngwiciria leadership ni uhoro wa bata muno na maundu maria andu a Nairobi meruta ihinda-inĩ rĩrĩ ni maundu manene na tondu 2022 ni gugikinya na nigetha andu mathure andu ni mona ati maisha manyu biu andu a Nairobi no ma depend na governor ni uriku mwathura tondu nigetha services cikinye haria ni kurarigana na mundu ucio kana ena mutwe mwega ti kuga githuko ni bwene kiga you know a good head in terms of ti kuga ndoga mugoroki a good head over your shoulder you know a good head mundu ungihota guikara the na stakeholders mugacira tondu mbeca iria cirabatara ciike maundu ma Nairobi ri to mbeca citu cia igoti ciina andu angi World Bank muikare na World Bank mwaranirie no kungituika ati we andu a World Bank maguka ono mere na ikarai na kuunja ono tinyu mwaheire kura bai muikare na ku riu wagika atia na riu wagithurirwo ni andu a Nairobi nigetha uthie warie na andu nigetha urehe development Nairobi riu reke njuge ni tweruta na ngwiciria andu a Nairobi onao tondu marakirora ni meruta maundu manene ma ati no ungihota guikarira giti kia governor tondu giti kia governor ni CEO ni CEO wa Nairobi uria gubanga ukurehe andu anyitithanie members of parliament anyitithanie MCAs na rutia wira othe akanjo ya Nairobi na nigetha services ciote kuheanwo wega. Asante. Ningi ukigeithanie Reverend Wangoto kuma kuria Starehe Boy Center ugitugeithia. Thank you muno Nderitu na Mike ni undu wa gutunyita ugeni thiini wa Kimuri University na nigetha ndiuka ithu turi arutwo kana turi arutani na nigetha twarie uhoro wa ciana citu o ta uria ndanakwira maita maingi ruru rutari na gacau ni kuhuka rwekaga atia ruhukaga riu ithuĩ nĩ tũhetwo tũcaũ no tũcaũ tũu twitu ithuĩ tũtiratũra mata ũrĩa twĩkĩte atĩa kwagĩrĩire tondũ rĩu twatwara ciana citũ thukuru ũngĩrora mwana akiuma primary akoragwo arĩ mwana very innocent ciana nyingĩ mũno cikoragwo cirĩ andũ nginya matonyete maũndũ ma kanitha na njĩra nene mũno no transformation ĩrĩa nene ĩkagĩrwo kũrĩ ciana citũ ĩkagĩrwo high school koguo mwana ũtaroĩ kũnyua drugs akamenya kũnyua drugs mwana ũtangĩrahotire gũtongoria mũgomo akambĩrĩria gũtongoria mũgomo mwana ũtararĩ na rudeness akagĩa na rudeness na mwana ũtararĩ mũremi akagĩa na ũremi mũingĩ mũno rĩu no mũhaka twĩyũrie atĩrĩrĩ transition ĩno yũkaga ciana ciathiĩ high school rĩ yũkaga nĩ ũndũ wa kĩ nĩkĩ gĩtũmaga ciana citũ ciathiĩ high school mwana ũrarĩ wehokeku ũcio ũgathira na niĩ maũndũ marĩa ndanona mũno thukuru nĩ atĩ mũciari agetwo akerwo mwana waku nĩ aranyua bangi na mũciari agakana akauga my son cannot do that. It is not possible. My son ndangĩka ũguo no rĩu principal agĩikara hau agekĩra reke ndĩmwĩte aikare haha aikara hau mwana akorio tera maitũ guo kana wĩre baba wanyu ũrĩa ũrekaga mwana akambia kuga dad I'm sorry mũciari akamaka kũigua atĩ mwana wake to kunyua dawa kana bangi ona kwendia nĩ areka atia nĩ areka ndũnyũ arĩ na thoko yake nene mũno ya kwendia bangi ya kwendia dawa kũu thukuru maũndũ nginya mũciari we mwenyewe atarĩ eka na ndĩrĩ aimagine atĩ no ameke agakora atĩ mwana wake nĩ atuĩkĩte expert wa maũndũ macio koguo no mũhaka twĩyũrie disconnect yũkagĩra ha nigetha tũreherwo ciana njega cigacoka thukuru ĩgatransform ciana icio cikambĩrĩria gũtuĩka kĩndũ kĩngĩ different no mũhaka twĩyũrie na tondũ mathĩna mau mothe marĩ bũrũri witũ wothe to gũkũ Nairobi ona wathiĩ na kũu icagi-inĩ ũgakora thukuru nyingĩ nĩguo kũrathiĩ na mbere thukuru iria cicinĩtwo kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ thukuru nyingĩ mũno nĩ ũngĩreciria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa andũ maragereire hĩndĩ ya corona nĩ ũngĩreciria andũ nĩ mekũgĩa mũtwe na nginya ciana igĩe mũtwe mamenye twathiĩ thukuru twathiĩ gũthoma nĩ tũtete mĩeri 9 na nĩ tũrenda kũrikava mĩeri ĩyo 9 hatirĩ tũcoke nomo ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũcoka nomo no handũ ha gwĩka ũguo rĩ
ciana ciacoka thukuru ciagoma ciacina mathukuru na maundu maria mangi he kaundu ndĩreciririe angĩkorwo mĩeri kenda aciari manengerwo ciana ciao maikare nacio ciacoka ũndũ ũrĩa wa mbere cieka nĩ gũcina thukuru rĩ nĩ ũkĩmaanisha mũciari hatikĩrĩ wĩra akĩrutaga wĩra ũrutagwo nĩ mwarimũ angĩkorwo mwana ũyũ discipline yothe ĩkoragwo ĩna mwarimũ njũĩ tũkwaria na ndagĩtarĩ Margaret Bothe Kainda atarĩ kũnene na njĩra ya Skype no atĩ nĩwoka Janet nĩwanengerwo mwana waku for 9 months ikara nake muciĩ tiwe nene waku kirai barakoa mwĩhingirei ona kĩrĩkanĩro kiugaga mwĩhingirei mwehingira na mwana na ciana ciaku nyũmba no mwana ũcio akiuma hau he mwana ũracokirio the other day neighbor hau kũrĩa njikaraga mwana aracokio tondũ language ĩrĩa arahũthĩra thukuru arimũ makauga tũtirĩ twaigua ũndũ ta ũyũ athiĩ nyina araugire mwana wakwa ndangiuga ũguo Janet nĩ gũkĩmaanisha aciari hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ mekaga reke njuge atiriri tona ningire muciari na ndina ciana no horo wa mani atiriri tari umuthi nyumire mucie thinacara ngioka wira koguo riu mwana ucio hindi ya covid tigari ume cukuru hindi ya covid mwana ucio ndungikimukiria thinacara wa mutiga mwana ucio riri koguo na most likely mutinonana ngicoka guthie hwaini ri uria wina munyaka wa kuma ofisi thaa 11 arikinya mucie thaa 1 igithii thinacara na nuthu no nawe okirio munogu koguo ni kuga umane atiriri ona hatari kuga aciari ni rekereirie majukumu mao ri ona nie ngiri munyaka hihi ni gukinya mucie tene tondu hihi ngiri na ngari yakwa ndiratwarithia na ni hotete guikara handu tauni-ini hakuhi no kuri mundu umire wira ucio athia banga raini ya matatu arithie matatu thie kirugamaga ndiki mutumia ucio arikinya nyumba gwake thaa 2 onake ni munogu na hihi ri ndahotete kwandika muiritu wa wira ciana ni nini niwe uriruga koguo ukona nima kuri muciari ungiaga genuinely thaa cia ku interact na mwana ucio tutikumatwira cira no ningi ni kuri aciari angi nao makirekereirie biu no horo wa gutuika ati haria cukuru ri ni kuri sheria cikoragwo haria cukuru for example horo wa language ni standard no riu guku mucie ri gutikiri na sheria cia kuga ati twaragio kana tutiaragio ri ungiona maundu maria maingi megwikwo aciari hihi matigukorwo makimenya na nikio urona atiriri the world over handu haria safe muno ha ciana ni cukuru the world over tondu hau niho mwana kwina mitaratara mikire ya ci tondu ono tungigeria kuga aciari mekire mitaratara guku muciiri kuri mekuremwo ni tondu wa maundu maria twagweta haha maundu hihi ma kimbeca ni kuri kundu njui na guku ziwani andu maikaraga mwana nginya tari space nginya angihota kuoya ibuku athome tondu kuria jirani ni nyumba cia mabati jirani muziki wake iguru kuria we iguru so handu haria standard ciana cingihota kurererwo ni cukuru tondu hau hena programs kuma themwe nginya thaa 2 ugwika kuma no haria muciiri gutiri programs ta icio idle minds is the devil's workshop mwana ucio tondu ndari na programs cia gwika ri the best aciari marekaga na tondu turi aciari ni tuwi uratiga wahe mwana twike question 1 nginya 50 question 1 nginya 50 ni mwana gupepeta na ithaa rimwe kana mathaa meri arikiumbe the rest of the day ri mwana ucio ri atigwo agikatia na ni ndirakenire muno hindi na covid tondu ni turonire bata wa cukuru o tuguo uga atiriri aciari maraikarire na ciana meroreire ciana ciao guo no tugicoka airitu marari na mahu airitu an unprecedented number no murari na ciana hau muciroreire ukarigwa atiriri maundu maya maragirwo na mutioe kai mekikaga thaa cigana ni horo wina kiriga biu na ni horo ra reinforce riri bata wa cukuru thiini-ini wa muturire wa ciana it keeps them busy mena company ndiu kahihi ni we nduri company njega he mwana waku we tondu mukwaria atia nduyo na nduri nginya na thaa ciake but mwana uyu e cukuru ri ena company ya rika riake ni megukurania na ni meko exchange and they will share no na ni megu share no riu ha mucie we kwanza na we wa discipline wa biro wa mucibi wa muringa koguo the whole day ni murakaranitie ri mwana ucio nginya ndari comfortable in your company and it is okay like that no urore rakimakirie ndu muno ni ningi ni horo wa discipline ndirari cui mwe guko ya your sister station Citizen na aciari ni marahurire thimu aciari ingi muno kuga atiriri giboko gicokio cukuru tondu aciari mareciria ni ndu wa ona arimu ni maraugaga ni tondu giboko ni kia withdrawirwo cukuru ri
nikio hi ciana ici ciĩkĩte atĩa cithũkĩte ũguo cithũkĩte no ngoria atĩrĩrĩ mũciĩ basi-rĩ no wakĩrutire kĩboko tondũ kĩboko nĩkĩarutirwo cukuru nĩ watho mũciĩ-rĩ no warutire kĩboko gũtirĩ no we mũciari ũkũgirĩtie kũ discipline mwana waku mũciĩ-inĩ gũtirĩ no aciari nĩ metigĩrire ciana ndũngĩenda gũkunya mwana waku ndagakũrakarĩre ndũngĩenda kũmũhũra ndakeite ndagagũthure teni nĩ ekwĩita na maũndũ ta macio rĩu ũkona harĩa ha discipline aciari nĩ maregerire biũ na aciari makĩrega na makĩrega kũrera ciana ciao ũrĩa ithuĩ twarerirwo tondũ ithuĩ nĩ twarerirwo na ũhoro wa mamu wanyu akorora ũguo na ritho nĩ wamenyaga rĩu rĩauga atĩa na ũgateng'era ho hatarĩ accompanied na verbal communication no rĩu ithuĩ aciari a thikũ ici rĩu nĩ twaregezire biũ na ũhoro wa kababa na dadi na mamu na mwarimũ akunya mwana ũgathiĩ cukuru kana ũkandĩka diary-inĩ rĩu mwana ũcio nake akamenya ho koguo haha-rĩ ndĩna protection ya mũthemba fulani so niĩ ũrĩa ingiuga no njĩre aciari atĩrĩrĩ ũhoro-inĩ wa discipline ya mwana waku tondũ mwarimũ nĩ muohe nĩ sheria mwarimũ ndangĩhũra mwana waku ndangĩmwarĩria na njĩra ĩkũhana ta ĩramũdemean mwarimũ ũcio no ndangĩgũthũka mwarimũ ũcio no abutwo wĩra koguo eke mũciari amenye atĩrĩrĩ maica-inĩ ma mwana wake gũtirĩ mũndũ Kenya no wĩna responsibility ya kũmold discipline ya mwana ũcio tiga we mwenyewe mũciari nĩwe wĩna burden ĩyo mwalimu thikũ ici marauga atĩrĩrĩ fundisha enda nyumbani ti ũhoro wa ma fundisha enda nyumbani tondũ wakunya mwana ũcio ũheo marũa ma interdiction rĩ no gũgũtetera ona kĩama kĩa arimũ gĩgĩkwĩra atĩrĩrĩ we kaĩ wagĩthomire marũa maku atĩa makwandĩkwo wĩra we werirwo thomithie mwana wathire kwĩhe mawĩra mangĩ nĩkĩ makũhe mwana discipline so it is the responsibility of the parent aciari nĩ metĩkĩre tu kuoya responsibility ĩyo very seriously na aciari mamenye atĩrĩrĩ it's the Bible that says you spare the rod and you spoil the child nĩ kĩrĩkanĩro kĩugire ũguo spare the rod and spoil the child maũndũ maya mangĩ ma children's right nĩ tũkũdeal namo as they come but no nyende a discussion where the parents really maroya responsibility yo very seriously na mwana reke amenye tore ithuĩ tugaga mami angĩtwo cukuru nĩ kwarĩ na ũhoro wa sort of reverence nĩ ũramenya mũciari waku angĩtwo cukuru tondũ we nĩ ũnegenire kĩrathi no amenyaga repercussions iria igũkorwo ho no thaa icio na wera mwana nditaita mami dadi na mama aita dadi tondũ dadi nĩ mwega ona nĩ gũkũgeria supermarket kũgũrĩra paper bag ya snacks mũinũke nĩ ũrĩa ũkĩrĩ mwana mwega so the modern day parents gwĩciria hena investigation ĩbatiĩ gũkorwo ho na twĩcũranie biũ where exactly are we going na ciana ici tũrathiĩ kũ na ciana ici tũramarera makorwo me ciana ciao makorwo mathiĩte kũ na mũndũ akamenya atĩ mwana ũyũ no arĩ gũcinda we mwenyewe no thaa ici gĩ kanini kararema andũ angĩ arĩkanĩte na cukuru aikĩria mĩaka 18 mwana ũcio aracoka mũciĩ gwaku agagũthĩnia nginya ũkona aciari makĩingĩrwo nĩ depression nĩ tondũ wa maũndũ marĩa we wao mitire gwĩka nĩ kwenda mwana mũno twambe tũnyitane na Dr. Margaret Bothe thomithagia kũrĩa akoragwo kũrĩa Technical University geithĩka mũno rũcinĩ rũrũ Margaret na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ndĩrona haha nĩ harĩa tugaga working from home cokia ngatho mũno atĩ Margaret hagakinya handũ aciari nao makorio atĩrĩrĩ kaĩ inyuĩ na inyuĩ mwĩ ha thĩinĩ wa mũrerere wa ciana ici tondũ agĩkorwo twamũnengera ciana mĩeri 9 straight mũhingĩire nyũmba inyuothe tu hatarĩ ũrathiĩ kũndũ hatarĩ ũreka atĩa no ciana icio ciauma ithũku mũno makĩria gũkĩra rĩrĩa ci thukuru nĩ hatũtereire ikinya Margaret. Thank you Michael, Derito and the panelists na mwĩroreri wa Kĩmũrĩ Inooro TV. Michael, ingĩenda tũcoke thutha hanini na tũrore generation yitũ. How comes hĩndĩ tutionaga na tũtiguaga maũndũ marĩa tũrona ũmũthĩ na ciana? Nĩ atĩ aciari mekaga hĩndĩ ĩyo matareka rĩu? Of course, mahinda nĩ different right now. Maũndũ marĩa ciana citũ exposed nĩmo nĩ different gũkĩra marĩa marĩ exposed twarĩ exposed hĩndĩ ĩyo. But ona tukiugaga ũhoro wa mũciari na tukiugaga ũhoro wa thukuru, I think nĩ ndĩrona ta tũrora kuma handũ ha gũtũma kũhe mwana ũcio excuse
mwana ũcio akaga gũtake responsibility ya maũndũ marĩa we mwenyewe areka tondũ tarĩu tũkĩaria ũhoro wa language rĩ ndũĩ mĩario ĩyo Michael for sure ti mĩciĩ mĩingĩ ũngĩkora language ta ĩyo mũkũheanaga example atĩ family ĩyo ĩraria language ĩyo no ũkore mwana ũcio nĩ apikĩte language ĩyo kuma estate-inĩ kana kuma arĩa maikaranagia nao but still language ĩyo tiyo marahũthĩra mũciĩ matiaragia na matigwetaga maũndũ macio mũciĩ nĩ ũgũkora maũndũ macio arapik language ĩyo rĩngĩ social media-inĩ to YouTube tũrĩa arerorera na arĩa maikarĩte nao kũu mtaa-inĩ hĩndĩ ĩno marakĩrĩ mũciĩ gumzo mtaani no ndũgũkora language ĩyo nĩyo ĩrario mũciĩ twĩna ciana very crafty kwaria ma very crafty ciana ciĩna ũjanja na wara mũingĩ mũno mwana nĩ ũĩ ũrĩa wendaga na agũkuonia ũrĩa wendaga rĩrĩa mwĩnake na akugua ũrĩa wendaga rĩrĩa mwĩnake na agwĩka ũrĩa wendaga rĩrĩa mwĩnake na sometimes aciari magĩũka thukuru agoka akamaka akauga mwana wakwa ndangĩka ũguo kana mwana wakwa ndangĩigua ũguo rĩ truthfully speaking mũciari ũcio ndakoretwo araigua mwana ũcio akĩaria language ĩyo kana agĩka maũndũ macio mũciĩ ũguo nĩ ũndũ ũmwe but ũndũ wa kerĩ rĩ na nĩ ũguo Monica kugaga rĩ aciari nao twĩ very busy tũgĩetha indo tũkaga time ya gũikara na ciana citũ gũikara nacio thĩ tondũ Ndiritu na Michael mũndũ amenyaga mũndũ mĩthiĩre yake na mĩtugo yake nĩ gũikarania no nĩ tũraraga nyũmba ĩmwe na nyũmba citũ ciatuĩkire nĩ ta cia kũrara but no mũtindanie kũu ciana ciĩhingĩrĩte bedroom kana cikarĩte na kũu nja na gũtirĩ mũndũ wendaga kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ahana atĩa na ikarĩte atĩa tene tũgĩkũra rĩrĩa twaikaraga riko-inĩ rĩ twĩna aciari rĩ hau nĩho mũndũ ugaga ũndũ ũkamenyerwo mĩtugo yaku no gakorektirwo hau no rĩu andũ me nyũmba rĩ gũtirĩ ũthikagĩrĩria ũrĩa ũngĩ gũtirĩ ũragia ũrĩa ũngĩ mwatinda atĩa kana muma kũ kana muonire kana wĩikarĩte atĩa tũtiaragia we stopped communication o mũndũ wothe akoragwo na thimũ yake ũrĩa ũngĩ na remote nĩyo tũrarũĩra ũrĩa ũngĩ na laptop yake ũrĩa ũngĩ akomete gĩtĩ-inĩ tondũ itĩ-inĩ ciagĩtuĩkire nĩ cia gũkomwo ũkoraga tũmĩrĩngĩti hau itĩ-inĩ atĩ ona tũikarĩte hau gũtirĩ mũndũ tũtiraranĩria o mũndũ arĩ in their own world but tũtiaranagĩria na as long as tũtiraranĩria na ciana citũ tũtirĩ hĩndĩ tũrĩcimenya we need to start talking with our children nĩgetha tũmamenye but aciari we are too busy tũtirĩ na time na number 2 I think number 4 ciana ici citũ nacio rĩ o ũguo Monica auga rĩ tũroneka tũrĩ andũ very old fashioned itirenda gũikarania na ithuĩ atĩ wakinya nyũmba ũguo o mũndũ akahurunjũka arorete bedroom yake wakinya nĩ hĩndĩ ya kũrĩa ciana tondũ ciagĩtinda mũciĩ hĩndĩ ĩyo irarĩ hĩndĩ ya covid rĩ matinda makĩrĩa makoma mathaa different na kĩ koguo rĩrĩa ũrĩenda mũikare thĩ na ciana icio rĩngĩ mũruge hamwe na mũrĩanĩre irio cia hwaĩ-inĩ hamwe rĩ ciana icio ndũraciona tondũ routine ciao nĩ ciacenjirie koguo na tũkĩaria ũhoro wa kuga kũmenya ciana rĩ nĩ kwamba gũcokia routines mũciĩ atĩ nĩ tũrĩ na meeting point na nĩ tũrĩ na meeting time onokorwo nĩ ithaa rĩa kũrĩa kana ithaa rĩa kũhoya hwaĩ-inĩ handũ andũ marĩikara thĩ number 1 meta family nĩgetha mahote kwaranĩria na hau noho ũkuonera njuĩrĩ ĩyo ĩhana wone mũndũ nĩ wona tattoo ũtarĩ wona handũ wone nĩ wona mũndũ tũrĩte matũ wone mũndũ ehumbĩte atĩa o ndagĩka icio nyinyi mũrĩikarania but as long as tũtirĩ na mathaa ma gũikarania tũtirĩ hĩndĩ tũrĩmenya ciana citũ nĩ tũgũcoka ndenda tũikĩrie na tũgĩcoka he kaũndũ karĩa yumĩria atĩ ciana nyingĩ nacio especially thukuru iria tũrona ikĩcinwo nĩ high schools nyingĩ ciacio atĩ mũndũ aretĩte gakazini gake goke gaikarage na ciana akaheaga 1,000 kana 2,000 ge form 2 ũngĩ ageta mwana wa brother yake we form 3 oke amũroragĩre mbũri ciĩ kũu
akamuhe 1,000 kana 2,000 amwe ni maroete nginya nduthi riu marahura squad guku na nduthi ni turonire mbica ciana ikienjwo mindega dread ukona mwana ucio ahurwo igathi uguo arira ona njuire yake uri hana ciana ici ni tucoka uthie wire mwana aikare the athikiririe mwarimu uyu tuikirie tukurania ciuri icio akaida atari kunene ni ngatho nyingi muno nyothe murathie na mbere na gututumira SMS. Kiboko ni outdated, the child needs are neglected. Asante sana Kanyoni tuguthi tugithomaga SMS yanyu o tugithie na mbere 2 2 4 8 8 nio namba itu ya SMS tuikirie coke kaida atari kunene.